Nĩ gĩikaro kĩrĩa gĩgũtongoretio nĩ Minista wa Gĩthomo Amina Mohamed agĩcemania na kamĩtĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabarĩra mũtaratara mwerũ wa mathomo ũrĩa ũkoretwo ũkĩgerio mathukuru-inĩ matanyihĩire 350. Amina augĩte mũtaratara ũyũ mwerũ wa mathomo nĩ wĩtĩkĩrĩkĩte kuona gũkoretwo na maumĩrĩra mega. Our overall quality of CBC implementation based on international benchmarks is 56%. The minimum threshold set out for global standards for such an exercise is 50%. This means that our quality of implementation during this pilot phase is currently 5 percentage points above the international benchmark. Nĩ kumana na maumĩrĩra magacĩru marĩa matũmĩte Amina kuga Ministry ya Gĩthomo nĩ ĩreharĩrĩria nĩguo gũtwarithia mathomo macio na mbere kĩrathi-inĩ gĩa kana thukuru-inĩ cia mũthingi iria ikoretwo ciambĩrĩirie mũtaratara ũyũ gũkũ akiuga na arutani makoretwo magĩthomithio. We have taken all the steps that need to be taken and that we're rolling out this curriculum in 2019, right? We are sure that everything that needs to be in place to ensure its success will be in place. We plan to supply necessary curriculum materials to all schools to enhance the learning and teaching environment. We also plan to step up the level of preparedness among teachers to handle the CBC. Itanya rĩa Ministry ya Gĩthomo nĩ atĩ gũgĩkinyĩria mwaka wa 2026 mũtaratara ũyũ mwerũ wa mathomo nĩguo gakorwo ũkĩhũthĩka guothe bũrũri-inĩ na gwĩkĩra gaturumo mũtaratara ũrĩa ũrĩ kuo wa 844. Minister nĩ ahete Akenya mwĩhoko atĩ meharĩrĩrie maigeranio cia KCPE na KCSE nĩ magacĩrĩku gũkũ akĩhe mũkana arĩa mabangĩte gũkanathararia mũbango wao wa gũtabania igeranio. Only the center manager will have a telephone and that telephone will be monitored 24 hours a day. Are currently under surveillance. Yeah? Those schools will continue to be under surveillance. We will not tell you which schools they are. There is a number that was given by the chairman of the National Examinations Council, which is 30 schools. There may be a fewer than that. There may be slightly more than that, but basically those are under surveillance and will continue. Na harĩ mũkana ũrĩa ahetwo nĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ mathomo, Amina augĩte kamĩtĩ ĩno ndĩrĩ ya mũmenyithia na we nĩ eharĩrĩirie o ndagĩka o yothe mangĩmũbatara. In fact, the questions that I had for Parliament had nothing to do with preparedness. They were on the situation around Narok. So it had nothing to do with preparedness, but that's really beside the point. The resources, NEC has resources, that's an issue that was raised. NEC has all the resources it needs. If it doesn't, it knows where to go to, but I know, I can confirm right now that it has the resources that it needs. So the issues that are raised in the media, I think haven't been raised with me, and so I'll wait until they're raised with me before I can respond to them. Rĩu Ministry ya Gĩthomo yugĩte nĩ gũthiĩ na mbere na kwambatĩria ikĩro cia gũthomithia ũrĩa mũtaratara ũyũ mwerũ wa mathomo ũbatiĩ gũtwarithio na mbere nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki kĩu mwaka wa 2026. Ngĩribotera Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.